Nĩ gĩkundi kĩa atumia ahũri biacara taũni-inĩ ya Embu arĩa magomanĩte mũthiũrũrũko-inĩ wa taũni ĩno kũhoera kaunti ya Embu na biacara ciao. Makiuga nĩ mamakĩtio nĩ wanangĩki na ũthũkangia wa indo ũrĩa wonekete taũni-inĩ ĩno. Atumia aya ahũri biacara moigĩte matirĩ mona taũni ya Embu ĩrũgamĩtio nĩ mĩrũrũngano na wanangi wa indo. Makiuga ikoretwo ĩrĩ gĩtuamba kĩa thayũ na imathĩro ũrĩa makiri ma ahũri a biacara. Taũni itũ ĩkoretwo ĩ taũni ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩna thayũ mĩaka ĩrĩa yothe twatũra taũni ĩno, na tũtĩnakorwo twĩna maũndũ ta mama turonire hĩndĩ ĩno ĩrakũrĩ na mũgomo wiki ĩno. No ndenda kuga atĩ aruti ma biacara makwa na mathabu rimwe ona mathabu ma o muthenya muno, ona atumia mekuria thokoni aria marendia mboga, ona atumia mena mikawa, ona atumia mena manduka, ugakora atumia ma biacara twika mathabu ma muthenya ucio, na ira uringi gwatuika ni wabinga wira waku muthenya umwe. Taru atumia itora mekuria thokoni okwaringi mundu wata mboga ciake na ta nyanya ciake na ta itunguru, aria mena mikawa ni mathukirwo ni indo nyingi atenginya nyomba tutingiuma. Kwanza nietanie muvuri wa biashara uria wina mawathe ndingigeria ku imagine bokete tauni nundu ndingivota kungaira. Kwoguo ni murakaru muno ni maundu mama marekeka ngiona nginya biashara cia arata akwa aria tutethanagia nao ati kwa iravunjwa na thirikari ikuo na nginya atongoria maikuo. Tafadhali atongoria etu ni muratugwithia ni muratufail na kava twekare on cross table twareria maundu mama tweavivinye kumuno nundu wa maundu maria makoretwo makithie na mbere kaunti eno yetu na twe ando matayankenu tonge atumia aria mataicio ngombe gatunge muthenya uyu ana twe ku maundu manene muno nundu wa gucokwa vuvoria tuonete maundu makithie te muthenya umwe kana iri ni tondu kuma tariki 8 ana 9 turakoretwe twina wasiwasi tutikuvingura kana tuvingure jise ni tukorwa ni vorithi kana ni tukorwa ni genzi kana ni tukorwa ni ariko na mithenya yo ithatu ithirite tuge tukoretwe na thina mwingi muno. Ahũri aya a biacara maugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa ene biacara taũni-inĩ ya Embu nĩ atumia na nĩ marakarĩtio nĩ wanangĩki mũnene ũrĩa meyoneire biacara-inĩ itiganĩte hamwe na maũndũ kũrũgama kaunti-inĩ ya Embu na gũthingithia ũruti wa wĩra. Taru tauni no ya rugongo yothe no ndimwire na uma atumia ni manyitirerete guku mama ngina yothe ni atumia mekuna na matuka manguo tauni ni amwe no weguro yothe most of it ikorwa ina biacara cia atumia na ira atumia wathi thoko atumia ni mwaingire mo meko. Tafadhali atumia ni mututena binya wa kurwa tutena binya wa ona wa kuthimbarani but ni turaboya mutube undu wa gutuika ni mota gutu protect biacara citu kwa tukagira kirako tene tukathie gucaria na tugetigira nginya Ngai. Koguo riria wathie kuvunja biashara yenye wewe cirie maito gwo variari akona we ukithie kuvunja biashara yenye ke araugate wono uthie kuvunja biashara ya muciari wako. Koguo tiga kuthie kuvunja biashara ya mundu uria wingi ni twigire twekira iratu cia mundu uria wingi. Yake yo tukoretwe tukiruta biashara tukiongagirira ngo avana varia na maloans na mikopo na table banking tokire ni kenda tusarie na tutirenda muthenya wingi gucokwa vuva. Gukiri uguo atumia aya maugite gutiri undu marenda tiga ugitiri wa biacara ciao na kuria rurungani matige guthukangia biacara iria nyitirire kaunti ya Embu kwa miaka mingi. Turari barenti ni turari bandu mawira ni turari ba mai ni turari ba thitima ona twina nginya maroni mau turariba ugakora mutumia ucio wasokwa thutha bandu barasa muno na ugakorwa maundu make maingi muno ni maremerera na bura moe atumia tukwa twe brand winners ati nyomba nyingi zitu turategemerwa. Koguo ni twavoya andu onthe a Embu ekari a Embu anamwe imwana tumuciarite twe erikarire turi especially twe mami enyu mututie na mutie wira wetu mutie nginyagia njira cietu iria cionthe turakorwa tukirutira wira. Hamwe na uguo mugite ahũri a biacara kaunti-inĩ ya Embu matikoragwo na miaka ya kindurire kana thiomi na uguo ni mahitia kuona rũrĩrĩ rumwe rukigiritanio na uthukangia wa biacara makiuga imaramari nicio irahuthika kurehe wanangi. Ona kugurana ni tuguranite ugakora guku Mwembu ni mugure ni Mugikuyu, Mwembu ni muguru Munjaru, Mwembu ni we have done all those things na tutige separated na njira ya ukabila kana njira iliku kaneriku. Tafadhali tunaomba tuwe na peace country mzima, tuendelee na maisha mwema, tuendelee kwenda mbele tukienda kuongeza
As a country, we need to go ahead in a better way. We need to improve our country. Thirikari yũrĩtio ĩthikĩrĩria makaya ma ayuthi na igitere biashara hamwe na gũikia ngono arĩa marahũthĩka kũrehe wanangi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.